Waithaka wa Jane nĩacanjamũrĩte macambĩki ake na nyĩmbo tofauti tofauti mũgithi-inĩ wake kũrĩa kĩrabu-inĩ kĩa Hunters, na macambĩki ake marenda nyĩmbo icio mũno. Na rĩu harĩ nyĩmbo iria arainire ya rũrĩa rũrathiaga ũũ: Njeri wakwa mwendwa, wandigire kiugo wendo. Ũguo nĩ ta ara regret kiugo ũrĩa atigirwo nĩ mũirĩtu ũcio wĩtagwo Njeri. Na mafans marenda nyĩmbo icio mũno na marakena. No kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta DJ Rizzy nĩacangĩre akauga huwezi niita anyway ni tag leo. Nake Felix nĩacangĩre akauga one of the best moments on stage, we love you Waithaka.